mundu othe wi guku ndukaume guku oguo maundu mayo marore na njira ya gwitikia. Amen. Maundu mayo marore na njira ya gwitikia. Umarore na njira ya gwitikia. Mathengi orero menyerero girwe yo. Tukareho haha turi. Gwenda kuga ciugo ici njeroge nyihanyiha. A man's hand can build a house, but the heart of God can build a home. Tahoya Ngai ule wa muhinya wa gwaka nyumba ametue muci. It is very easy to build a house, but it is very hard to build a home. May this become a home and not a house. The Bible says, nyumba tiga yakirwo ni Jehova. Aria maramĩakire mararutirwo wĩra wa mana. Ndahoya Ngai amwakĩre mũciĩ ũyũ. Na inyuĩ mwendanagĩre kuo na mũiguanagĩre kuo. Na tondũ nĩ hĩndĩ mũramĩrĩkirie, you can reverse your Christmas. Tondũ mũtirana gwa gũthiĩ thigũkũ. Cokiai thigũkũ yanyu thutha. Rĩu tũtarĩ kuo mũke mũthĩnje na mamu wanyu. Tũtarĩ kuo mũmbi. Okorwo mũndũ ena boyfriend arehere mamu wao one mũciĩ ũyũ nĩwagĩa wĩna mwanake. So that this place will become your place of happiness. Turenda kuhingura nyumba ĩno na tũrie Ngai na njĩra nene mũno amĩikarage. Amen. Rekei twĩre Ngai, Mwathani tũrũngie mũromo-inĩ wa nyumba ĩno. We nĩwe waugire nyumba ciakwo ikaihũrwo nĩ thayũ. We nĩwe waugire nyumba ciakwo ikaihũrwo nĩ gĩkeno. Rĩu tũrenda kũhingũra nyumba ĩno Mwathani, kĩrĩ kĩonereria kĩa maũndũ marĩa we ũngĩka. Kĩrĩ kĩonereria kĩa ciĩko iria Mwathani wĩkaga arata aku. Arata yaku Mwathani no ameka ciĩko cia magegania. Turenda kũrathima nyumba ĩno Mwathani. Nĩtũkwenda kũmĩamũrania na ciugo na mĩario ya arĩa maramĩakaga. Nĩtũkwenda kũmĩamũrania na thakame ĩngĩkorwo ĩraitĩkia ho hĩndĩ ĩrĩa nyumba ĩno ĩrakagwo. Nĩtũkwenda Mwathani kũmĩamũrania na mĩario Mwathani ĩrĩa yanahũthĩka nĩ andũ arĩa manatura kila kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ nyumba ĩno Mwathani. Rĩu nyumba ĩno twamĩamũra ĩrĩ mũciĩ wa mũndũ ũiyũrwo nĩ thayũ. Ĩrĩ mũciĩ wa mũndũ ũiyũrwo nĩ gĩkeno. Ĩrĩ mũciĩ wa mũndũ ũiyũrwo nĩ riri. Mwathani nĩ ũrĩheanaga toro wa kũigana thĩinĩ wa nyumba ĩno. Mwathani nĩ ũrĩheanaga kĩhurũko hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aingĩra nyumba ĩno. Ona nĩ ũgũtua mũciĩ ũyũ handũ hao ha kwĩrahagĩra. Ũguo nĩguo tweka. Na nĩ twamũrania nyumba ĩno rĩu. And now we bless the name of the Lord in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Mea maguta kana nwekera. Wandĩko magwa wĩitĩkangu wa maguta nĩguo ninagokia mũciĩ. Rĩu nĩtwatheria mũciĩ ũyũ na maguta matheru. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ene gũkũ kai tũtanahingũra nyumba. Ei moko manyu. Nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũrutĩte. Mwathani arorathima wĩra wa moko manyu. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Ahota wĩthiri maguta. Mobi. Ukia makeup na arorathima. Amen. Ihoya rĩakwa Ngai akaigua, ndamwetereire ũngirĩrĩirie, nĩndũteire mairĩra mũro, gĩkĩ kĩgoco nĩkĩo Baba, nĩ tondũ nĩanyambararĩtie, kuma rĩrĩ-inĩ ũyũ nginya ũngĩ.
mama riu andora mukiugaga ngemina ria mukihuraga ruhi mugikorwo muri tayari as we now open the house neguo idetiguo riu maitu na mheshimiwa nyitai ha ni todo wa ugoci wa Ngai ni twahingura nyumba eno ya nyina wa Nelly in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Adore the mwigu kumaithori maria mangi mugurira marikoragwo mari magikeno tamaya marirwo haha ugai amen riu tukumotha ni ene muci ucio na ni heo ndathimi tuthie tukirathimaga nyumba iyo amen tuigure mirango yothe nigetha Asante sana. Direda siana hizo siani na wana lisho kaha. Hawa wengine rudi pale kidogo. Amwana direda ukaha. Hivi hila ya karago huko hila ni onekana ni direda ukaha. Ile tu asiomoka maikale haha. Very beautiful house. Very beautiful house. Congratulations. It's a very beautiful, beautiful house. Tena mwikale mwana wa mehahadi. Ndio mwikale mwana wa mehahadi. Sila kumwanagiria hali aje na mwira atiriri. Idua tugatiri kira tukimuhe. Nikiru gitagwo spiritual blessings. No muciari no heanaga kindu gitagwo kirathimo kiria kingiona kihutike na kinyitike. Ndenda ciugo iria ungienda kwaria cia kirathimo waririe ciana ici ciaku. Na muno ndio tu ona tena ndio wasira tesi yakwa ni tondu ni ciana nyingi kana ni muciari ungi na korona ciana no ciana icio ukagaria kumariria no matingeigua hakaga ihinda mungeikara thi na ciana ciaku mukaria mukona anja no nie muthenya wa umuthi ni ngenete muno
nä tondå ciana ici ciakwa o ta å rä a må thuri wä tagwo ithe wakå yoigire kuonanä te nao marä anini na ciana ici ciakwa ndä marereire kå ndå gwä tagwo kawangwaä na nä må reke tuge å ingä wa andå wanakorwo ho hatiagaga maå maingä na maingä moka makä ingä ranaga å guo no nä å ndå wa hinya wa Ngai ciana ici ciakwa reke njuge nä citoretie na nä igå thiä na mbere na gå toria nä tondå å ngä heo kiugo nä må ciari å tuä ke wa kå nyita kiugo kä u nä gä gå gå teithia na twä ragwo atä kanua ka må ciari o å rä a pastor aroiga nä karathimaga na nä karumaga no niä gakwa gatirä må ndå gekå ruma må thenya wa å må nä ngatho gegå cokia njuge atä nä ma Ngai nä å nyonekanä ire na nä ma biå biå ciana ici ciakwa citirä ciangararia ona rä a kwanonekaga tu tå ikaraga thä tå karia tå kona anja o ta å rä a rä ngä ngå coka njuge atä ona nyå mba teno tå gaikara thä tå koiga hana tå kona anja rä u koguo niä ndetia irathimo kä rä a kiumaga na igå rå kwä Ngai gä tuä ke gä a gå kä rä rä ra amarathime ta å rä a arathimire må ndå wetagwo Jebesu ciana ici ciakwa hau ikinyä te ituä ke cia gå therema nä tondå haha tiho må ico ciana ici nä nini ciä na å tå ro ngä na tå rerwo atä hau tumä te nä mahoya haha tå rä na kå u tå gå thiä koguo niä ndetia irathimo iria ciuraga ta mbura ituä ke cia kurä ciana ici ciakwa na matuä ke a kå rathimä ka na magä kä rathimwo ona ni ngakä rathimagä rwo na yakwa makä rathimwo ona aciari arä angä me haha mena bamĩrĩ ciao onacio nä ituä ke cia kå rathimwo na nä getha ona aciari acio kå ringana na å rä a niä ndakena må thenya wa å må thä tondå ndiretä kagia å guo nä guo kå rä no må thenya wa å må thä ndä na å ira ta å rä a må irä tu wakwa nä ainirie atä akiuga nä nyonete Ngai eriarä koguo må thenya wa å må thä kwä riarä ithe tå tiakä yonera koguo rä u niä ndacokia ngatho ndera Ngai akä rathima aya arathime na ciana iria ingä ciothe ciä haha nä tondå ciana icio nä tå racibatara må ciari toniä aciari twä ho na nä kä ona aciari othe merutä ire magoka nä tondå onao nä maraigua makenete nä å ndå wa å ndå å yå na magä na kä rä atä hau å rä tiga kuona wa mä rä tondå nä agä a nyå mba ä no mama wairä tu mama Sakita mama Nelly mama Joy mama Nancy tiga kuona atä no mama Nelly warathimä ka onawe å tarathimä tå takinyä te hau onawe nä å gå kinya na gå kinyia hau njuge må rathimwo nä å ndå wawe nguga atä hihi nä nä ndäraga ciugo cia kågaria no må no Ngai we mwene niä nä ndacokia ngatho na ndakena må no na ngakena nä tondå arä cister ciakwa marä twaigua koguo nako nä kwagire ihinda andå arä a maimä tie må raga nä cister ciakwa nä wakå na matirä mandiganä na mena gä keno må no kä meha må thenya wa å må thä kwoguo niä ndera Ngai hau Nelly hau Sakita hau Joy hau Nancy oguo Ngai aramuonekanä ire må rahota aramå rathima må rahota yani må neka gä ko ta gä kä mwä kä te må kinyä re o hau na nä tå gå thiä na gå kinyia hau njuge Ngai amarathime na mekereka rä u nyå mba nä tiga gwetarä kä rathimo nä getha tume harä a githä tiguo rä u ithuothe tå rä gå kå twä hamwe rekei tuge wega må theru rä u kä rathimo kä a Ngai nä Ngai må riå na Ngai roho må theru kä roikaragia nyå mba ä no na ene kuo kä roikaragia arata ao ona andå ao kirathimo kiu kirogiragia nyumba eno egie kieha kirathimo kiu kirotumaga nyumba eno egiage na gia kuria ona gia kunyuo ria riothe mari mituraga megwiturira na gikeno riu hingo ciothe tene na tene amen riu ni tuthi haria njakarangu over to you nigetha tugithi na mbere na mwago Give me